Thutha wa amemba a famĩlĩ ya Caroline Kagongo gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩguo maheo maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wake, merĩtwo ũthuthuria ũyũ ndũngĩtabanio tondũ thibitarĩ ũcio ndũrĩ na ndagĩtarĩ wĩna ũmenyo wa wĩra ũcio. Sasa wanawaja akae hapo mpaka lini? Na wangeniambia tulipanga tangu Jumanne ya kwamba tutafanya leo postmortem, alafu ni nini imetokea? Na wangeniambia hata jana tuahirishe. Nĩ ũndũ wa gũtĩrio kwa mĩhang'o ĩno mwĩrĩ wa Kagongo ndũnarekererio, ũndũ ũrĩa ũmenereirio na njĩra nene nĩ famĩlĩ yake ikiuga nĩ ĩrĩkĩtie mĩhang'o yothe ya kũharĩrĩria mathiko make marĩa matanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa Jumamothi kwao mũciĩ. Lakini kufika leo watu wanasema hata hatuchukui mwili. Mnataka mnataka nani achukue? Na nimepanga kila kitu. Mimi nataka nichukue mtoto yangu. Sawa sawa. Mtoto ni yangu. Sina kesi na mtu. Ithe wa Kagongo augĩte we ndarĩ na cira na mũndũ o wothe wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wake na koguo ndarona bata wa ũthuthuria ũyũ wa mwĩrĩ gũtabanio, we arenda mwĩrĩ wa Kagongo akamũthike ngoro yake ĩhorere. Wanipee tu niende nishike. Mimi sina maneno ingine na sina kesi na mtu. Wanipee mtoto yangu. Sitaki hata hiyo upasuaji. Mtu yeyote ambaye anasikia hii sauti watoe amri nipate mtoto yangu. Maya magĩthiaga na mbere mathiko ma abithaa wa borithi John Ongweno wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa woragĩirwo mwena wa Naikuru nĩ Caroline Kagongo nĩ matabanĩtio kwao mũciĩ mwena wa Kabondo Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay, igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ namba nene ya andũ. He has taken a precious thing from me. I'm about to retire, maybe next year. Next year, John was to take over the mantle. So he has gone ahead of me, and now I have to plan for the betterment of my children. John has left me with these two kids. I have to wear the shoe of a mother. I have to wear the shoe of a father. But I know God will give me the strength to take care of the kids. Munini wa komanda wa borithi wa mwena wa Naikuru ya irathĩro Fanton Analo agathĩrĩirie Ongweno ta abitha ũrĩa erutanĩirie wĩra-inĩ wake na koguo rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtwo nĩ mũndũ wa bata. The death of PC John Ogweno Ouru is not only a loss to his family, but also to the entire Republic of Kenya, more so to the Kenya Police Service, where he served until his untimely death. The Kenya Police Service has lost a knowledgeable, disciplined, industrious, social, and a devoted officer. Issues of mental health within the police service should be prioritized, should be budgeted for. We must look at ways of training, of counseling, and of dispute resolution. We must look at a way of ensuring that disputes can be resolved without people killing each other. Kũringana na arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio, nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.